na ndarinukaga na hiki niki toko ringi ni ngari ya ikoragwo ithukite ni athukaga na ngero twi garage ngari garage tutikuinuka riu njikarite ikangari kahura thimu ekae mundu akaya gikomirie ati umuthi ngimwire ndirirwo ngari garage no thimu akarenga riu taringi ni ahoririe thimu nani ni ahoreirie riu ikangari kunyita o we riu no ri tondu rirecirie gwaku ni rageci ito akorirwo gwakwa ngamwira ni ndiero ngari garage nake akarenga thimu na riu ria tauni amenya ni menyire ri riu agioka agoka kwi defend na haro ndukageri itago defense mechanism ndukageri riu kuhurwo haro itahana haro wakinyire kiuga ni cigana ri ndio wina kana kamwe ndio ndina kana kamwe riu ngiona haro ici ri ni cingiha ngia bagima ngiura ndora ngicoka gicagi kithi gicagi riu twaikara nyingi agiuka mundu abanga akura atia riu ni hakinyaga handu riu mundu angiguikiri nginya indo njari nona arafu ni ana gwikiri indo nja riu ni guikia kana nginya gucikia gicoro-ini gucicina riu ngiona haha ri reke njambe njike atia ari mundu ni ambiriria bara riu ndacito agaciki egukuruta ciritwa tware ku agicikia gicoro-ini kia ng'ombe ni agucikia ku gicoro-ini kia ng'ombe nguo ciakwa ciothe no cia mwana ndagwikia no ciakwa ciothe na riu ngiona ino ni too much tondu ndathia nginya riu atumia akaja haha kinya rithiu nginya ireci shifo no akari kwaririo ndaraigua riu niguo hakinyire handu ngiamba ngithi ya mbere ngiikara akingira bado toikaikara bado no aracokera kaundu karia riu haha ni kuhurwo biu nginya ndari na nda ikiuma tondu arakuhura total urupio ngiona hai guku ni ngukwira ni riu la tondu la ndakendete mucinga thingaco ngithire ngiri akeri na ngicoka ria gatatu riu gucoka ria gatatu ri riu niguo riu ria keri nigetha njure ri okire nyumba agikua kila kitu itari kuo agikombora kangima akiiga muhiki na ndari ari kairitu ga thukuru agikaiga kuu kangima riu niho na ngiuga ndigutindanira reke ta ndana atigire gitanda gia ciana na tuthaburia ndakuire ngiuga ta ndana ku indo ciothe ri ni ndiguthiko riu ngiikara kuu riu ria mucake na ngou mundu ri gutiri kundu arenda guthii agioka riu akorete nyanikite nguo ri agicicina cio wagiraga waguraga ingi ate agoka agate riu icio ni gucina cinira akiona ona ikia gicoro ri ndo ari thi kuhura ndathia akaruhika ngetagwo mukungai ngacihurira kuu kiona uyu ri ona ndagika ati nguo no aracihura riu aonire wega ni gucicina akestiririe maguta agicimundia riu ngioka gutire nguo gutire ngiona maisha mani too much riu ni athie muno riu atumia akijona ni ukirireirie muno na we munini kayukigika yakuheire kimundu mirasa na riu cucu itu ni atwira mutumia ni gukiririria riu nake ni atwira no nya atumia tene ni mahuragwo ni athuri ao muno riu ni atwiraga wairimu mutumia ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni thite namba ukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Happy New Year. Turathio na mbere na kumugeithia ngeithi icio tondu ni turio season yoro yo na maundu mothe no meguthi na mbere uko makiagira. Ni jesongo wa Karanja MC Mubui wa Mbale ya Marigo uranyamukie mwe kwa imekumagia ofisi ya Trin Africa Properties Limited ane dia broti gothi guku bururi na twakunyita ugeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi. Tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu
andu makora mageri thini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kio nikio gitumaga twituthe muri family, the only family with the positive vibes tuthikagiriria duothe na kihoto nigetha tubahe mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu ngora yake atuike wa korwa kihona na tugacokia ngatho cia mwanya niwega ngurikania ati andu metagwo Promito mari okuo we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona ngikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania naho nitutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba toyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga wewe the 30% na ithuĩ tugukombithia 70% tucoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole pole na tukuhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 irio rĩrĩhaga o kahora kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga iria ikoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra gwĩka ũguo nĩgetha nawe tuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ wega. Thank you so much gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Karibu sana. Asante. Mwaka no ũragũtwarithia wega? No ũrandwarithia wega mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ nyonete mwathani. Wĩna matanya marĩkũ? Ndĩna matanya maingĩ mũno mwaka ũyũ. Nĩ kwenda kũgĩa kana? Kana ndĩnako. Twana ndĩnatuo. Ndũkwenda tũngĩ? Kĩnja mbendere kau ndĩnako. Gakinya handũ hangĩrĩ. Nĩnguongerera. Mũndũ nĩenda ũgateng'era tondũ rĩrĩ, you know, maica rĩu to maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩrĩ ho. Ndikwamba gũteng'era thaa ici. Kĩnja mbendere tu. Yambe ũkĩrere. Karibu sana. Asante sana. Geithia mwĩroreri kũrĩa no kĩmwĩre wĩu no kĩmwĩre umĩte kũ. No ndakũgeithia mwĩroreri wa Ngũgĩ ya Karanja TV njĩtagwo Jacinta Wairimũ kuma kũrĩa Nyahururu njiarĩirwo Laikipia handũ hetagwo Marumanet gatũra getagwo Gabea Village. Gabea? Gabea Village. Gabea nĩ kĩĩ gĩkĩ? Arĩ Gabea kahetũkĩte kũu? Niĩ ndimenyaga gwetirwo Gabea nĩ kĩĩ. Kana nĩ Gabea gaciarĩte ciana nyingĩ? Na tũtiakinyire kũũria rĩu. You need to research. Nĩngwĩka research. Toro gutigigitwo ate Gabea Village. Getagwo Gabea Village. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩ mami witũ wetagwo Susan Wangui. Wĩ mwana wa kaigana? Wa mbere. Ndĩ first born. Mũrĩ igana kwanyu? Tũrĩ mũrĩ igana? Tũrĩ anana. Mũrĩ anana. We wĩna twana tũigana? Tũtatũ. Watigia tũigana ũkinyĩre mamu wanyu? Ndikũmũkinyĩra. Ciana ti njũru akĩmũrerire no amũrerire no mwagĩkũrire. Onako nĩ atũrerire rĩ. Ndikũmũkinyĩra. Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Mũno ndiendaga ngĩhatũkwo nĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ. Ndikaraga ngĩroraga YouTube kana nĩ wĩkĩrire ga video. Nĩ ta irĩkũ wendete mũno? Ciothe kosa ĩno ya Prophet Peter. Kosa ndiendaga ĩkĩhatũka. Ĩyo ya mũthikabu? Iyo ndiendaga ĩkĩhatũka. Nĩ njiguaga kĩnjaka mũno na Man Karitũ. Rĩu ngona anake rĩu kũrĩa merekeire kwĩ kũndũ mangĩthiĩ macenjie. Rĩu rĩ waciarwo rĩ ũgũthomera kũ? Ndathomeire cukuru ĩtagwo Orjabet. Orjabet Primary School. Orjabet. Ngwĩciria kũu nĩ kwa Maathai. Kũu nĩ kwa Maathai nĩkĩo gwetirwo Orjabet. Rĩu nĩ ũgũthoma wega? Ndathomire no ti wega ũguo. To nĩ kĩĩ gwathiĩte nĩgetha uge ti wega? No mathĩna kwarĩ na mathĩna tondũ mami twanjiara andwarĩire cũcũ. Rĩu mwana ũreretwo nĩ cũcũ rĩ ti ũrĩa mamu wanyu angĩkũrera.
so ndagereire challenges nyingĩ ona ndiarĩki niki gĩatũmire mamu wanyu agũtware gwa cũcũ wanyu rĩu hau ndimenyaga hĩndĩ no wahikĩte mami ndahikĩte mamu wanyu nĩ single mother nĩ single mother ndaimire handũ ahikĩte aca rĩu nĩageragia mĩci rĩu no kũrĩageria rĩ gũkarema so you are from different fathers in you othe rĩu tuge longa tana meria perform story cia mũciari na kũrĩa arutire ciana nĩ tũtigane nacio watwarwo gwa cũcũ wanyu rĩ rĩu nĩkuo ndanjĩrĩirie gũthoma ngĩanjĩrĩria natharĩ ngĩthoma natharĩ kũu nginya rĩu harĩa ndakinyire gĩkĩnema gĩa kũremeire wĩ class K 7 kia kũrema nĩkĩ nĩ situation mami itore ndarĩ kuo rĩu andigĩra cũcũ na sister ciake ciarĩ area so rĩu mami itũ nĩ aheagwo ndeto nyingĩ nĩ sister ici ciake akerwo irimũ rĩ na mwanake anga njũria atĩrĩ mwana wa class 7 wamenyete ngwa cici rungu rwa mĩrĩo aca ndiamenyete no amenyete gũtara date aca ona ndioĩ atĩa kana atĩ no rĩu mũciari nĩ erwo nĩ ndĩrona na mwanake nĩ sister ciake na nĩguo gũtiarĩ guo nĩ ũrĩa mũngiumĩrania na mũndũ mũtwarane na nĩ mũronwo nake kaingĩ mũgĩtwarana nĩkĩ kaĩ mũndũ ũcio mwatwarana nake kaingĩ nĩkĩ yani muonetwo maita merĩ matatũ rĩ so rĩu makerana ũyũ harĩ kaũndũ hatiarĩ ũndũ gatagatĩ-inĩ gake hatiarĩ kaũndũ ona karĩkũ rĩu rĩ mamu wanyu agĩka atĩa rĩu mami itũ agĩũka na ũru mũingĩ mũno kũrĩa arutaga wĩra rĩu agĩũka gwa cũcũ niĩ ndohereirwo mũkwa ngĩhũrwo na mwanake ũcio finally nĩ anyitirwo no gũtirĩ ũndũ warĩho so akĩrekererio ahũragwo nĩkĩ niĩ nĩ ndahũrirwo tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩona na mwanake ũyũ so rĩu tũkerwo tũrĩ ũndũ rĩu ana akĩnyitwo no anyitwo kwa ndagĩtarĩ citionire ũndũ tondũ we nĩ wathire kũrorwo ni akĩrĩo nginya wathi gũcekwo kĩka wĩna nda kana nĩ nyonanĩte na mũndũrũme so ũkĩoneka gũtirĩ handũ ũkĩoneka ũrĩ virgin rĩu niĩ ndarakarire mũno ngĩmera niĩ ndathi kwĩikia kĩrurumo niĩ na mũtũrĩre ũcio wa cukuru ndikũwenda rĩu ngiũra rĩu mwanake ũcio ngĩmwĩra tondũ ndagera mama mothe nĩ ũndũ waku ũgwĩka ũguo njethere wĩra Nairobi niĩ ngĩmena gĩthomo ngĩmena njethere wĩra Nairobi niĩ ndigũgĩthoma rĩngĩ akĩndwara gwĩ sister yake niho maica makwa rĩu manjĩrĩirie rĩu wambia kũruta wĩra wa nyũmba ndanjĩrĩirie wĩra wa nyũmba o gacagacaga-inĩ ngiuga ona gũkũ ndĩrahũragwo rĩ rĩu hau nĩho ndoneire rĩu mũndũ rĩu ũkiuga nderagwo nĩ ndĩranjĩra ngwa rĩu hĩndĩ ngũcienjera ũkũruta mũndũ kũ nawe ũkĩrĩ nyũmba ũraruta wĩra rĩu nonya nĩ mũtũmaga ona nĩ mũheagwo off ya Sunday rĩu off ya Sunday gĩthutaga Gĩthũrai hau nĩho ndonanĩire na mũndũ arĩ ndereba ndereba ũyũ wa mamakari ũkũmũruta kũ tuonanĩirio rĩu ũgĩthiĩ ũguo rĩu nake angathiaga nyũmba tũkĩonanĩra tukiarangia ngĩoya namba nake akĩoya namba mũndũ akenja kũhũrĩra hau rĩu nĩho twamenyanĩire mwamenya nĩ mũkwaranĩria nĩ tũkwaranĩria rĩu tũgũikara na niĩ ndimenyete gũtwara aruti nĩ ndatwara aruti kaũndũ ta kau ngagũrĩrwo tũindo ũguo wagũragĩrwo ta tũtwĩ ũguo ngatwara rĩu ta iciri ngagũrĩrwo tũkuo ngakena mũno ngĩona he mũndũ ũcio nĩ muona ni no njuge nĩ mũndũ mwega mũndũ ũragũkua na agakũgũrĩra indo icio rĩ rĩu nginya rĩrĩa akĩheire date nĩ gũkinya hĩndĩ agĩkũhe date rĩu na njĩrie tũthi kwao gĩcagi no kĩona ti ũru mũndũ ũrakwĩra tũthiĩ gĩcagi rĩ ũcio nĩ mũndũ mwega na ndarĩ na ungumania twathire o kwao rĩu ĩyo nĩyo yarĩ date ya gũkoma nake njũria atĩrĩrĩ mwathiĩ kwao mũciĩ twathi kwao nĩ ũkũ-introduce kũrĩ andũ ni wega mũno kũrĩa agũ-introduce taũ rĩu ta mũra no rĩu na andũ ao anga nĩ mamũmenyerete anga nĩ akĩrehaga tũirĩtu matiamũtĩkire serious tondũ ona ndwarire kwao ngĩona ona aciari matina react yani gũtirĩ ũndũ ma react no he ũndũ kaũndũ ũngĩ react ũreceive wega ndwareceivirwo wega ona ndionire mena shughuli no nake nĩ mwanake wendaga kwĩikaria so ona nĩ akĩte ona ko ndarĩkĩtie
ni mwanake wendaga kwĩikaria. Wathie ni uguthie mugithii ukoma gwake na mugicuthana wega biũ wega biũ wega biũ ni ugucoka wira-ini kuria ni wirie munene waku kuria uthire ndio ndatigana na wira kai mwarika ni mukuhikania kana tutinarika ni ndakeheo nditi riu arafu kuria ndandikitwo ri mundu wako mundurume wako ni angiaga muno akugia yeni urona arainũka tene nari muthuri wa kanitha arainũka tene agakwira nani ndiendete tondu ni ndaiguaga story icio akwiraga atia riu akanjira horo wa mutumia wake akanjira ungitikira ingikuhe kina na kina tondu akwiraga atia akanjira ngitikire tukome nake ni akunjikira ona ni akungomborera nyumba no ndaiguaga athuri ku mundu andikomeidi no nginya mundurume ucio akome nawe riu ni ndagera iko avoid muno riu riria ndonire chance ya kuma no kuma ndekire atia ndaumire no nderire mutumia wake ni ndatigindira mutumia wake muthuri waku ti mwega na ngimuoni to message koguo na wandikana ri ukorwo very keen na your husband ni na ngiu ugithi gwicuthurirwo kwenjera ngwate githi kwenjera ngwate riu ni uikara kuu ni mwararire muthenya ucio no ndaikarire wiki wekata thiaga wira na ngari off ni aheanite ngari so riu ndaikarire wiki acoka akiuga atiri we ri ambe thie ngirigwo ndirathiko ngicoka muci riu ndacoka muci kumbe ndageire nda yake na ndimenya riu hau ndaikaikara ri ngiona aca ngira cucu cucu itoe guthoma athomaga mundu akinjira we Wairimu uria ndirakuona we wi muritu ndirakuona ngimuria niki cucu ukinywa ndirona riu ndie niki aroraga haho so anyu nake ni juaji akindwara thibitari na gukioneka niguo ngigia stress riu mangirigwo kai ni wage riu mani ngurere mwana nu riu ngihurira mundurume uria ngimwira kuhana kiu hatiri na thina ni agwitikira ni etikirie ucio ni mundu arume ingire kuruga marugaga we ni etikirie lole etikira ta ukinjira thie etikira ekwira ate aikwira ni sawa akijia ni sawa na akihoria thimu akihoria na akihoria thimu na akihoria riu cucu itu akinjira we ndukamake riu ni ngenjia mawira ma cibarua kiki nginya ngiciara mwana riu ndaciara akinya mieri 9 niguo okire riu oka akiuga akiheana story akiuga ndagira family na tutiakiregire na tugithie ni mukuma thutha twamumire thutha na tugithie tugithire kwa Murang'a riu twathire kwa twokire Nairobi toriu akirutaga na ngari cia gibira riu tugioka guku Nairobi mukiambia guikarania tukianjia guikarania tukianjia guthondeka family family ni guthie wega ari njega muno kiambiriria-ini kwari kwega biu mwacoka kuhingicana ri nie ngimwira atiriri guku Nairobi ni twaikara ithuothe eri tutikwiyaka na kuria gicagi koguo reke nie thi gicagi we mwenyewe na kanua kau nie mundu ikarage na muthuri wake haria thie akiuma hau munaenda naye riu nie ngithi gicagi na ngithiega agitikira uthii gicagi ni agitikira wega muno no na twi guku ri ni anjitie haro tondu riu ni athia wira thaa 8 agoka ta thaa 9 cio tuku so riu wewe mundu ni uhitirwo ni toro taringi ona nduraigua thimu ikirira na gate no nginya uhingure so riu ni ukathii kuhingura na makofi matala ora kuhingura neki iyo kahorwo ka riu ngimwani reke ngithi gicagi ngaikare kuo noguo twekire ngithi gicagi tukianjia ni anjiti gwaka ni ngianjia kurithagia ndarithagia nguku ng'ombe ndegwa Murang'a ni kurithagio ndegwa na nguku ni cio ndarithagia na tugithi na mbere yo wega hau ni ho riu thina wanjiririe kuwi gicagi wambiriria ku wambiriria hau tondu no ni ndahoyaga muno Ngai ngamwira atiriri Mwathani kota ngihe muthuri wakwa ngari ya kuma guku Kangima igathi Nairobi agoka karara guku mucie
atigane na cia Nairobi na Ngai akĩigua mahoya na Ngai ningĩ ona ndĩrĩ o mũnini na gũtirĩ mũtumia thuire kũrara akĩgarũrwo etiguo ningĩ ndĩrĩ o mũnini rĩu na Ngai akĩigua mahoya nĩnjuga hau nĩaiguire mahoya na akĩmũhe ngari na tũgĩthi wega mũno akĩambia gũkoma mũciĩ na agĩkinya nginya akĩgũra yake wow na akĩgũra rĩu hau agũrire yake ona gaba ngari atangi akĩgũrire hau niho rĩu maica mathũkire piu mathũka nĩkĩ rĩu to nĩ anjia hiki ndarĩinũka na ndarĩinũkaga na hiki nĩkĩ toko rĩngĩ nĩ ngari ya ĩkoragwo ĩthũkĩte nĩ athũkaga na ngero twĩ garage ngari garage tutikũinũka rĩu njikarĩte ikanga rĩkahũra thimũ ekae mũndũ akaya gĩkomire atĩ ũmũthĩ ngĩmwĩre ndirirwo ngari garage no thimũ akarenga rĩu tarĩngĩ nĩahoririe thimũ nani nĩahoreirie rĩu ikanga rĩkũnyita rĩu no rĩhũrire ĩtogakorirwo gwakwa ngamwĩra nĩndiĩrwo ngari garage nake akarenga thimũ na rĩu ũrĩa tao nĩamenya nĩmenyire rĩu agĩũka agũka kwĩ defend na haro ndũkageri etagwo defense mechanism ndũkageri rĩu kũhũrwo haro itahana haro wakinyire kiuga nĩ cigana rĩ ndio wĩna kana kamwe ndio ndĩna kana kamwe rĩu ngĩona haro ici rĩ nĩ cingĩha ngĩamba ngiura ndora ngĩcoka gĩcagi ngĩthiĩ gĩcagi rĩu twaikaikara nyingĩ agĩũka mũndũ abangaga kũra atĩa rĩu nĩ hakinyaga handũ rĩu mũndũ angĩgũikĩri nginya indo nja rĩ nĩwona arabu ana gũikiri indo nja rĩu nĩ gũikia kana nginya gũcikia gĩcoro-inĩ gũcicina rĩu ngĩona haha rĩ reke njambe njĩke atĩa nĩ ambĩrĩria bara rĩu nguo ciaku agacikia egũkũruta cirutwo atware kũ agĩcikia gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe ĩni agũcikia kũu gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe nguo ciakwa ciothe no cia mwana ndagũikia no ciakwa ciothe na rĩu ngĩona ĩno nĩ too much tondũ ndathiaga nginya rĩu atumia akanja haha hakinya rĩthiĩ nginya oereci cibũ no akageri kwarĩrio ndaraigua rĩu nĩguo hakinyire handũ ngĩamba ngĩthi rĩa mbere ngĩikara akĩngĩra bado twaikaikara bado no aracokera kaũndũ karĩa rĩu haha nĩ kũhũrwo biũ nginya ndarĩ na nda ĩkiuma tondũ arakũhũra total ũru piũ ngĩona hai gũkũ nĩ ngũkwĩra niĩ rĩu tondũ no ndakendete mũcingathi ngĩthiĩ rĩngĩ rĩa kerĩ na ngĩcoka rĩa gatatũ rĩu gũcoka rĩa gatatũ rĩ rĩu nĩguo rĩu rĩa kerĩ nĩgetha njũre rĩ okire nyũmba agĩkua kila kitu itarĩ kuo agĩkombora kangĩma akĩiga mũhiki na arĩ kairĩtu ga thukuru agĩkaiga kũu kangĩma rĩu nĩho na ngiuga ndigũtindanĩra reke tondũ ndana atigire gĩtanda gĩa ciana na tũthaburia ndakuire ngiuga tondũ ndanakuua indo ciothe rĩ niĩ ndigũthikũ rĩu ngĩikara o kũu rĩu rĩa mũico akĩona ngũu mũndũ rĩ gũtirĩ kũndũ arenda gũthiĩ agĩũka rĩu akorete nyanĩkĩte nguo rĩ agĩcicina cio wagĩraga wagũraga ingĩ ate agoka agate rĩu icio nĩ gũcina acinire akĩona ona aikia gĩcoro rĩ no arĩthi kũhũra ndathiĩ akarũĩ kangĩ getagwo mũkũngaĩ ngacihũrĩra kũu kĩona ũyũ rĩ ona ndagĩka atĩ nguo no aracihũra rĩu aonire wega nĩ gũcicina agĩcitĩrĩria maguta agĩcimundia rĩu ngĩũka gũtirĩ nguo gũtirĩ ngĩona maica maya nĩ too much rĩu nĩ athiĩ mũno rĩu atumia akĩnjĩra ona nĩ ũkirĩrĩirie mũno na wĩ mũnini kayakũheire kĩmũndũ mĩraca na rĩu cũcũ witũ nĩ atwĩraga mũtumia nĩ gũkirĩrĩria rĩu nake nĩ atwĩra no atumia tene nĩ mahũragwo nĩ athuri ao mũno rĩu nĩ atwĩraga Wairimũ mũtumia nĩ gũkirĩrĩria wekirĩrĩria no arĩage na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kuoya no guo ndagĩkire nĩwe ũratuthũrwo mbara na niĩ ndĩratuthũrwo mbara makĩhoyaga na no ndagĩikarire no ndacokire ningĩ ngiuma tondũ rĩu nĩ gwakinya too much nginya ũrahũra thimũ ĩkoywo nĩ ahiki na magakũruma na wera nyina arakwĩra niĩ ndahikire mĩci 9
nyina ikite mĩciĩ kenda na gũtirĩ kũndũ ndaumire ngindĩrĩte rĩu koguo rĩtindirĩra mũndũ ũmwe rĩu mũndũ ũcio akwĩra ũguo akwĩra akwĩra umagare ũtige gũtinda oroho rĩu ona wamwĩra ũndũ arabu ona matha wao hakua ndarĩ mwega tondũ ona wathiĩ rĩ kũngĩreho mũhiki no agwĩtĩkĩra no rĩu cũcũ wa kũu nĩangenagia mũno tondũ nĩugaga mũmenye gũkũ tondũ nĩtwagĩakĩte mũciĩ ũcio biũ niĩ hakwa ndaũthondekete wega biũ tondũ ndatuĩte matua rĩu nĩugaga cũcũ ũcio nĩugaga mũmenye gũkũ nĩ kwa wa Collins ona mũngĩgoka igana gũkũ nĩ kwa wa Collins rĩu ũcio nĩameraga cũcũ na mũmenye gũkũ kwĩ mwene kwĩ wako niwe wa cũcũ wanyu nĩakĩonaga mũgĩaka mũciĩ na nĩakĩonaga na nĩonaga marĩa ndĩromĩrĩria so rĩu nĩameraga gũkũ nĩ kũrĩ mũtumia na mũciĩ wakora ũguo nĩ ũkũrigwo mũciĩ ũyũ rĩ ũhana ũũ nĩkĩ koguo nĩ kwĩna mũtumia rĩrĩa ndathire ngĩcoka rĩ ndathire na tũngĩtiga rĩu nĩ rĩa gatatũ rĩu ndathiĩ na ndacoka rĩu ngĩcoka ndĩrahingũrĩrwo gate nĩ mũhiki gwaku wĩna ihurĩki karwe wecokagia aca rĩu ndakĩngĩra wakora na mũhiki kũu andũ ndariganĩrwo before that rĩ nĩmokĩte na mũhiki gwakwa rĩu niĩ aikarĩte ta wiki ĩmwe atarĩ oka rĩu oka rĩ akĩnjĩra he ũhoro waku akĩhũrĩra thimũ niĩ ndatige kũmũhũragĩra thimũ akĩnjĩra he na nĩndĩroka akĩndũmĩra ngiri igĩrĩ akĩnjĩra ũgũre mũtu na ũthĩnje gĩcogo nĩndĩro mũtu wa ngano ĩni rĩu ndĩmarugĩre ũbĩre mĩgate nĩaroka nĩ ũkũgũra mũtu niĩ ngĩrĩ mũtumia mwathĩki nĩ ũkũgũra gĩcogo gĩcogo nĩtwarĩithagia ngũkũ so ndoire gĩcogo ngĩthĩnja na ngĩruga wega mũno nĩakwĩra nĩauka na mũgeni aca no ngĩhingũra gate rĩ ngĩkora mũhikie mbere na no nditindanĩrĩra ndĩramenya sister ciake no ndacensire ũyũ rĩ na niĩ ndimake makĩingĩra na ngĩmacabu wega makĩrĩa rĩu harĩ handakaririe rĩ rĩu ndĩngĩmũria ũyũ no akĩnjĩra ũyũ nĩ mũirugwo mwĩra nĩ sawa tikĩrĩ thĩna we wamũrire nĩ sawa ngĩmũmenyerete rĩu ndamwĩra tiga ũkĩhikanie tũmenyage tũrĩ erĩ no rĩu harĩ handakaririe rĩ anjire we nĩwe ũgũthama gũkũ ngũthi gũgũthogothanĩria kanyũmba kĩanda ũyũ nĩwe ũgũikara gũkũ ngĩhiũkĩrwo ngĩũria mũhiki wĩ comfortable na ũguo akĩnjĩra ĩni waremwo rĩ we no ũthi ketaugĩte ũguo ndacokirie ona hau ĩ no ũyũ ũrĩa athire ũgĩka atĩa no ũyũ tũhe ũhoro nĩ wagũtandĩkire ndikũmũtandĩka aca tondũ nĩ cira nginya wathire igoti tondũ nĩ atĩa gwathi nĩ mbara wahũrire niĩ no acidi ndoire ngĩmũthambia nayo ũkĩcina mũhiki ũcio ngĩmũcina nĩ athũkire ĩni rĩu kaya ngĩtigara ũthiũ acokire gũgĩthiĩ atĩa rĩu mathi borithi rĩ rĩu ũcici akĩnjĩra hau atirĩ cira tondũ wa gũkora gwaku hĩndĩ ĩyo gũtiarũmagĩrĩrwo mũno na rĩu akĩrwo ũyũ nĩ kwĩdefendagia tondũ wa mũkora gwake korwo gũkora bara nĩ anathakĩ warutire acidi kũ rĩu nyũmba ĩ ngari ndũndĩaga indo ta icio nĩ aheire mũno rĩu nĩ aheire no we sawa rĩu ndiũĩ rĩu ndiũĩ no mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ndagĩkorwo atarĩ sana ndiĩ ndakĩigua gũkua gwake nĩ wacokire ũkiuma kũu rĩu nĩ ndaumire rĩu tigwo ndaumire rĩu ngĩona ĩũ ndeka rĩ gũkũ rĩ ndahota gũka kũgerera ngero ngiuma na tũgĩikara biũ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩire kana gake nĩ ũgũcoka wethwo nĩ borithi we aca twakĩnyina kĩci rĩu nĩguo ndaikarire ngĩinũka ngĩikara biũ tondũ ndaikarire ta mĩaka ĩrĩ rĩu na second born rĩu ndarĩ na mĩaka ĩrĩ nĩ acokirie agĩũka niĩ rĩ ngĩcoka kũ we rĩu ndĩragĩthũra kũhikio nĩ mũndũ ũngĩ na ndĩrenda rĩu gwĩka atĩ na nĩuga nĩacenjia kĩ rĩu ũrĩa aragia mũndũ ũcio kai nĩ ũngĩamũrutĩire mwana ũmũne rĩu niĩ ngĩcoka rĩrĩ ya mũico rĩ rĩu nĩguo ndakorire mũhiki ũngĩ ĩni kwase na ndalekete jacket yake no rĩu yoka mũciĩ anjĩra atĩrĩrĩ ngari ĩ ngaraji
tauni riu ni ko tutigũcothi nawe Mũrang'a we ũgũthi Mũrang'a ndũĩ mũci na ngĩmũria cabici na mathi we ũgũthi mũciĩ na ni njoke na Nairobi njoe ngari nigetha njuke ona ko ndigũkwa mũthĩ nĩ ngoka rũciũ kumbe mwanake nĩ aramenya ũrĩa kwana niĩ rĩu ngĩthiĩ na hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndĩ wĩra na ngĩrisaini rĩu obvious ndũngĩcoka wĩra ũrisainĩte rĩu nĩ wathiĩ no nĩ mabangĩte na mũhiki ũngĩ akĩrwo menya Wairimu nĩ aroka na akorwo ũcio no egwĩka atĩa no ekũmũcina na acid kala rĩu nĩ ndaugĩte maũndũ mau ndigeka rĩngĩ ndikarũhũra mũhiki nĩ ũndũ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũndũ ndaugĩte no rĩu akiuga no akinya nĩ njũĩ no akwĩhũndũka ta ndaugĩte nĩ ngũhũndũka rĩu mũhiki ũcio agĩũka kĩnjĩra Wairimu tũingĩre ũyũ aregeire gũkũ rĩu ũcio njiguithia na ngĩgĩtĩkĩra ngiuga nĩ sawa nĩ rĩu tũgĩikara na mũhiki ũyũ arĩ mũritũ na tũgĩikara thĩ tũgĩsolve that issues akiuga nĩ sawa nake nĩ erĩtwo nĩ ndĩroka no akiuga tondũ nĩ ndĩmũmenyerete reke njĩtĩkie menye kana nĩma nĩwe ũroka rĩu eciragia nĩ mũhiki ũngĩ ũroka rĩu eragwo wa Collins nĩ aroka rĩu etagĩrĩra mũhiki ũngĩ rĩu rĩrĩa onire nĩ niĩ rĩu akĩwa niĩ reke ngĩthiĩ rĩu nĩguo athire rĩu ithuĩ tũgĩikara wega agĩkinya handũ ningĩ agĩcokerera tabia iria rĩu hau nĩho akĩhũra haro nginya ndekorire thibitarĩ rĩu hau nĩho rĩu ndatuire matua ma gũtigana nake completely nĩ ũkũmũtiga rĩu hau nĩho ndamũtigĩire ũgũcoka ũthiĩ kũ rĩu niĩ ndacokire Nairobi nĩ ndendagia nguo no rĩu wĩra nĩ wakoretwo wathira tondũ mũndũ ndagũteithagia kĩ kana kĩ gũtirĩ kĩndũ a providaga we nĩwe provider so ndajĩtika business ka nguo so nĩ ndendagia nguo tondũ rĩu nĩ gakoretwo gathira tondũ ona rĩu he handũ akinyire biũ gũtirĩ ata nini a provider gũtirĩ kĩndũ ara provide so rĩu kaĩra nĩ gakoretwo gathira rĩu na bĩo ya gũthiĩ gĩcagi kĩkĩ rĩu twendaigire tuothe tũgĩthira rĩu nĩguo ndacokire mũciĩ rĩu ngĩanjia rĩu kũhacwo ũkwambia kũhacwo na andũ rĩu ti nyandĩkwo makambuni na kũu gwitũ nĩ kũrĩ kambuni cia mahũa ũkĩambia gũkĩhacwo ngĩambia kũhacwo ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu ngĩcoka ngiuga reke njoke Nairobi ndathũkũma mĩeri ĩrĩ nĩ nguona mbeca cia kabĩrũ kamwe nĩ njiĩ gũthiũngũkia tondũ ndamenyerete rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa nyendete mũno wa gũthiũrũkia mĩtumba rĩu ngiuga ngũthiũrũrũkia nginya rĩrĩa ngona capital ndĩigĩre ka business gakwa rĩu hau nĩho ndahũrĩire mũthuri atwĩ nake nĩ anyendagĩria mĩrigo nĩwe wandũmagĩra mĩrigo Mũrang'a rĩu nĩwe wandũmagĩra ngĩmũhũrĩra reke hũrĩre mũthuri ũyũ ta rĩngĩ no anjethere wĩra na kũu ona ũrĩkũ rĩu akĩnjĩra we ũka ndĩna wĩra wa no ngwandĩke gwakwa hĩndĩ ĩyo nake mũtumia wake akoretwo athiĩ rĩu mwatũngana andũ erĩ arwaru twatũngana andũ erĩ ũragio nĩ mũtumia na nĩ ũragio nĩ mũthuri rĩu twatũngana andũ erĩ arwaru rĩu nĩguo niĩ kaĩ ndahikirie ũguo wathiĩ gwathire atĩa tũhe rũgano nĩ agwĩta rĩu nĩ anjũtire wĩra na ngiuga he 7,000 meidi ciakĩrĩ mbeca njega aragwĩta kwandĩke gwake nyũmba ĩni rĩu ahenirie ũcio hau nĩ ahenire andũ anjĩre mũtumia wake athire Dubai kĩnjĩra we ndĩna kana ũka ũngĩkũrĩha 7,000 no gĩtĩkĩra 7,000 na ngũruta mĩeri ĩrĩ nyone cia mbĩrũ ngĩtĩkĩra ihenya mũno na ngĩthiĩ wathiĩ gwake nyũmba nĩ wakorire mwana ndiakorire mwana rĩu nĩguo ndamũririe rĩu tũgĩikara thĩ nĩ tondũ twaikarire mũthenya ũcio ĩni rĩu angĩra taũni tũgĩthiĩ ngĩthiĩ nginya nyũmba ndĩrathiĩ ndĩrĩ kĩndũ ndĩrĩ rĩu ngĩrigua rĩu kwanjagia rĩu gũthiaga atĩ ndambire kũmaka na ngĩgĩa stress mũno rĩu hau nĩho twaririe tũkĩaria twaikarire ta wiki ng'ima tũkĩaragia no ũrakomorwo kũu rĩu ngũgĩthikũ nĩ mũracũthana hĩndĩ ĩyo ca twamba rĩu nĩ kwaria tũkĩaria rĩu ũrĩa anjĩrire tondũ we anjĩrire ũrĩa we arenda ndokire kũhinga atĩa we arenda mũtumia
riu nani ndarika kuria ndaumite ri ndurenda we nawe ndurenda ni ndarikanitie na ngauga ndikenda horo ucio riu ndahurira mami ri kijora muona atia tiga kuigirira mundurume ongi thaici ni undu wa kuria uraume naumite riu agikorwo serious biu tondu akiuga nginya ciana ni ngugira kiki ni nguthi kuria ciari ngiona ya no akiri serious kirekenge ukimuregereria ngigera ugitikira gucuthwo gitikira riu atindo riu hau niho twambiriirie riu ngiuga oria gugathie riu ngai mbere kiiga ngai mbere oria gugathie guthii riu tondu hatikire guti undu ungigika na hindi yo nigetha nyume kuu ni twahoyaga muno na pastor wa kuu tukihoya ihoya ria mwisho ria twahoire nigetha riu thi tume kuu biu ri twerire ngai aiko muthuri ndagucenjia na aiko ni wake ngai acenjie no aiko ti wake mutumio ndaikare kuu na no gwathire na tukira ngai na ndagaikare atonete muthuri wake no gwathire atia gwithia atia yoguo riu ndauma kuu no ndathi kuona na ndinaikara muno riu ndiguri ndamuhureire thimu ngiuka Nairobi riu hau tiho riu twagikara riu nginya riu ndetikira no kihika na ngihika riu ndahikirie uguo wikike ni miaka igana riu ndina miaka 4 na ndiu niki gitumaga andu eri magitungana mahumite ni maikaranagia muno are you happily married kabisa nilionaga ni ndawasteirwo time nene muno mwina ciana cigana riu twina ciana 3 ena gake kuu kau ga gatatu na no ukimubanga kaundu ngai la gotlo tukuwa wendi wa ngai kwina riri kwina mwiritu ringi tuika frustrated to ni agirie kiko kiambe na gikirema ni mundu no hote kwenda na hindi ingi kabisa na mundu ndakana kwe ngoro ateuge ati kana nginya weterere miaka mingi ta no umbire kuria ndukahika try again ona ria gatatu geria uhiki ona ria gatatu ona ria gatano aiko nile ndonire mundu uria ngai ndahoyaga exactly uria nderaga ngai noguo ndonire koguo mundu wi hau ukuite ngoro ndagakue ngoro athie na mbere na kugeria athie na mbere na kugeria abida mbere na gutira makania injured riu ni mukiendagia mbiru na muthuri wako ni twendagia mbiru ngai aromuhe favor thini wa maundu maria mangi mo amen kwina undu tatwirite riu ndungienda kuga ni muiritu wi hau taringi ni atetwo na twana kana nageria kihiko gikarema ni no ndimwire ni ndahikirio na ciana 2 cia tuhi koza tuiritu tuhi tutu twiri ko ingikwira we wi hau muhiki wi hau ndugakue ngoro ugerie ringi ngai no ariuka na ngai ihinda riake ria kinya gutiri ungigiririria ndumeno acoke nginya ugika uhiki by the ndakire nginya ni ndekire nginya uhiki ucio ni undu wangenirie muno nikiereka wo gicae no nginya kingiacaire riu muthuri uria naiguire weka uhiki ni iguire ona no ageragia tando situation ni yo cucu itu ni okire go pass pole sana so riu ona andu kuri andu a nyumba ndu matakwendagira maundu mega tando he mundu witu waheanire namba ya muthuri uria ndinake thaici akihe uria akimuho riu akihura ni ngihauka ngiora ni namba yake no uyu muthuri no amurite nae mari ogereire guti undu itamwirite uria mothe ngereire uguo koguo ni aiso koguo na onerwo ri tinde tongeni arahe tinge tongeni arahe no ndamakire kurigwo nu ucio wa muhe amuheri akumwira atia riu amuriri wa irimu eha ngoda kwari na wa irimu no hindo ne guthukire nda guthukire ni riu ndaigwa ni ona no thimu ndarengire ndiaririe so no ni ageragia muno ni ndakurugamia uhiki dio tando ndiakimwirire uhiki no ngwiciria no amenye tando nderite my best friend ungemuraga na ngimwendire ko uhiki so ngwiciria no amenyire na ciana ndareciria tikane ukagucira ndiye ni mundu rumio hana atia tando na ndari na bata na ciana ona kahika gwakwa first born ungikera uhoro wake
no muhitanie tondu nginya ni akahuraga he ni mamundu no akienda ni it doesn't matter ati ugeretie maita maigana maybe the next trial ni it will succeed ndurabatara ku give up, you need to move to the next level igi kai ugeretie maigana na net ona gikoro na ciana ithatu net no ugucie no ugucie ko ndagucirie liere de la certificate thank you tugacokia ngatho cia manyu tondu wa gwicikira ku inu sometimes kire gitumaga na tuko twina ngano ici iri ni hota ku encourage mundu ragira maundu atige kwira na atige kwimena that no hote kwiyukiria hindi ngina muture hote guthie na mbere because there are women who are very frustrated ni tondu wa kugera maundu maria mangi mothe ni ukoragwo na regrets in life heno ndu regretaga gwika ndi utandarigiretaga ndekaga atia ku no riu ndacoka ndona maria Ngai anjikiire ngona yario process nigetha ngeraga muhiki wi hau ndugakue ngoro andå arä a maigaga makiragä kihiko kona nginya nä ũrareherwo hiki kå u nä getha ndågakirä å ngä ona må thuri nä wathire a mbere wacoka na ndanacenjia å cio ndagacenjia never å cio ndagacenjia gå tå ra å guo na ndå kerwo nä må ndå må hoere må ndå atä cenjie apana å cio ndagacenjia rä u gaba weherere tene nä tene må ramå hoera cenjie na we no maica ararä rä u no maica ararä na no time yaku arakuwäcitä ra rä u må ndå ndabati gå kirä ria atä akå rehagä re må hiki hau apana we akä iganä tio nä we rä u ko gaba kweherera å thiä å kanjie må tå rä re å ngä tene nä tene tondå ona kona å ngä aherire mbere na rita rä a mbere na rita rä a mbere rä u korwo nä ndoä ingä heri na rita rä a mbere no tuge nake Ngai ndendete å guo thank you mundu gohoro mundu agenda gukinyira ngiukinyira atia nigetha turikirie mundu agenda kunginyira no anyone namba-inĩ ya 0792 27 0792 84 2707 marito maku ni mariko Jacinta Wairimu ni mundu no hote kwenda na hindi ngina muture wake hote mundu no ahote kwenda ikone ni de na du de happy ona ci turania atia miaka wena atia kana atia congratulations thank you na mundu mothe no mekwagira ni wish you the best in your marriage na mundu mothe no mekuthira mboko makigacira thank you ciugo ciaku cia mwisho ciugo ciakwa cia mwisho ni gucokeria Ngai ngatho na kumwira ni agirire tondu hau anginyetie na we wi hau ukwite ngoro gwenda gukwira ku ihinda ringi ndugakue ngoro we wihe hinya na uikare ukihoyaga Ngai na turire kanitha-ini yani ti kanitha-ini kuthaitha Ngai muno toni tigane mahoya ndingire hau ndi thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku that was a very nice story at despite harore you can still love again na muture waku no hote guthie na mbere no matter what you are going through no hote kwiyukiriria ringi no hote guthie na mbere tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku gutige na Promito we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni tamaya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutwika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirehe wabici ona ingi aria tuhingurire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo ikihano ha itago 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ugatwika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthie na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake take advantage ya mwekio twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe twike a homeowner kana landlord kana landlady to uria urona amwe aya mekite. Thank you very much. So, and finally Terrain Africa. Thank you. Terrain
Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiu riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ng'undu handu.